Miaka-inĩ ya 50 nĩrĩo kanitha wa PCA AIC Bibilioni wambĩrĩirie. Arũmĩrĩri a kanitha wa PCA na AIC makoretwo makĩũngana kanitha-inĩ ũyũ na marĩ hamwe magatabania igongona mũthenya wa Kiumia. Kũringana na ambĩrĩria kanitha ũyũ, kanitha ici cierĩ ciekorire ikĩenda mũgũnda ũmwe harĩa mendaga gwaka kanitha na mũthia makĩũrio manyitane na mahoyage hamwe. Ndiũra warĩho nĩwe oigire kwĩna marũa igĩrĩ, marũa ya kanitha wa PCA na marũa ya kanitha wa AIC, na akĩmoria no kũhoteke mũhoere kĩwanja kĩmwe, makiuga yes we can. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ no gũkorwo na ngucanio cia amemba kanitha ũmwe, no gũtirĩ kwa igwĩka ngucanio gatagatĩ ka makanitha maya merĩ. Jambo ambalo tunahimiza zaidi ile inaleta amani ni watu kujipeana kwa Mungu. Maana tunapoongozwa na Mungu, Mungu ni upendo. Na hilo ndilo jambo muhimu. Maana ukiwa Mungu ni upendo, basi ni lazima umpende jirani yako. Maikaraga hamwe magatia na magatia uyu agatia mu PCA mu AIC agatia mu PCA agatia mu AIC na mwisho-inĩ magacaria njĩra ya gũtũma mathii ara marenda gũkinya. Mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkirwo mĩaka makĩria ma 60 ya kũrũmagĩrĩrwo nĩ akristiano a kanitha ici cierĩ, no yo marahũthĩra gũtigĩrĩra o mũkristiano nĩ igũiganĩire. Ũrĩa twathondekire tũrĩkaga na tũrĩikaraga. Rĩu mwena nĩ ũtĩĩte ũhoro ũcio na nĩ twĩkaga. Rĩrĩa aya meho tũgathĩkĩra ũrĩa maroiga. Aya angĩ moka na aya angĩ magathĩkĩra. Gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ kĩa PCA kana kĩa AIC tũtũraga ũguo tũriganĩtie na gũtirĩ ũnyiraga ũrĩa ũngĩ. Kwoguo nĩ twendanĩte. No kĩrĩa tũgayanĩte nĩ ongorwo nĩ kwaya nĩ harĩ AIC na ya PCA. Mũgeni ũgũka kanitha-inĩ ũyũ ndagaga kũinũkia gĩthomo kĩgiĩ ũnyitanĩri, ũrũmwe na ũiguano. Twathoma na njĩra ya mwanya mũno atĩ andũ no maikare me hamwe ona akorwo magereire dini tofauti to marahoya Ngai ũmwe na maretĩkĩtie Jesu Kristo ũmwe. Kũngĩthiĩ atĩa mũndũ angĩgeria kũgayũkania kanitha ũyũ? Nĩtwĩraga arĩa maratongoria rĩu tũkamera kamũrĩ kangĩ kanahorage guoko-inĩ gwaku ũrohora onawe. Nĩ ũndũ ũcio nĩ akamenyagĩrĩra mũno gatikae gũthũka, no njigue ũru na ndigwĩciria no kũhane. Mahoya ma akristiano moigaga one day nĩ tũrahoya kanitha ũtuĩke ũmwe, na rĩu ĩno nĩ mbica njega mũno ati it is possible kanitha ũtuĩke ũmwe akorwo nĩ tũgũtũra tũteanĩte. Ibuku-inĩ rĩa Johana 17:20 nginyagia 21 maandĩko makoiga awa marokoragwo thĩinĩ witũ o ta ũrĩa we ũrĩ thĩinĩ wakwa na niĩ thĩinĩ waku, marotuĩka amwe nĩguo andũ athĩ mamenye atĩ we nĩwe wandũmire. Nĩcio ciugo iria itũ inyitĩrĩire kanitha ũyũ, ũgakorwo atĩ kanitha igĩrĩ nĩ irĩthomagĩra kanitha-inĩ ũmwe kwa makĩria ma mĩaka 60. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gĩcigo-inĩ kĩa Bibilioni kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.